Maita maigirira tuigwa murimu wa cukari kana diabetes andu ngi nimeyuragia kana hihi ukirehagwo ni cukari muingi kuihura thini wa mwiri na nikio tukina ndagitari muthenya wa umuthi nigetha akorwo agitutariria mbere ngunyite ugeni guku kwa Inoro. Thank you Karura. Ndagitari murimu wa cukari urehagwo ni cukari muingi mwiroreri wa Inoro TV ndakugeithia hoino wa umuthi na tukwariria uhoro wa murimu wa cukari niguo tuta diabetes. Wakarura njuria kana urehagwo ni cukari muingi. Murimu wa cukari ni kuga atiriri uretwo wa cukari tondu githimi gia cukari thiini wa thakame yaku kana thiini wa mwiri waku ni gikirire kawaida. Kawaida mwiri ni ufataraga cukari glucose niguo urute wira. Gutire organi ya mwiri giuta ire tari na cukari. No hari kiwango kiria gia cukari kagio ni guko thiini wa thakame ya mundu. Na gia kiria hau ri cukari ucio gathi iguru. Tukaga wina thina wa murimu wa cukari. Uguo twathima mundu thakame no nginya tuone kwina githimi fulani gia cukari. Riria mundu athecwa ha twaguthima cukari ri ndwagio ni gukorwo uri noti. Hari level ya tugaga wagio ni guthie kuma tuga around 3.3 ugathie uguo nginya ugakinya 7.8. No ugikiria hau thie iguru ya hau ri ni tuga mundu na thina wa cukari. Na ningi ungikigwa muno ri mwiri waku ndungihota kuruta wira uria kwagiriire. Right, wakoro kiuga ati ni hindi ya cukari waku wakirukia githimi kana wanyihanyiha niki kirehaga murimu uyu wa cukari? Murimu wa cukari ni tuganagia maita maiganona. Ni kuri murimu tuta type 1 diabetes. Murimu wa type 1 wa cukari ri wonekaga thiini wa ciana na andu anini andu ethi. Mwana nginya wa mieri kana mwaka umwe kana eri gwakora mwana ucio na thina wa murimu wa cukari twitaga type 1. Murimu ucio urehagwo ni ki wa type 1 ni gukorwo he hormone twitaga insulin. Insulin niyo ihakikishaga cukari waku no igananiriire thiini wa mwiri waku. Mwana uyu tugwe na type 1 diabetes ri aciarwo rwariungu rwake ri rwariungu ni pancreas niyo irutaga insulin thiini wa mwiri. Rwariungu rwake rutirahota kuruta insulin uria kwagiriire. Aciarwo na thina ucio wa kwaga kuruta insulin njiganu. Wa kuruta insulin njiganu ri ni kuga cukari ucio waku uguikara thakame-ini na ndukuingira thiini wa cells cia mwiri niguo tuke wa gutumika uria wagiriire. Tondu insulin niyo irutaga cukari thakame-ini ikautwara cells-ini cia mwiri niguo ciga cia mwiri hote kugia na hinya kana energy ya kuruta wira. Uguo ciana icio icieragwo rwariungu rwa ruteko ruta insulin ya kuigana. Na nikio koraga andu mena type 1 ciana icio nini na youths andu ethi mena thina cukari ni gwithesha methecagao kuma kianjiriria o matihagwo dawa cia kumeria tondu ni insulin matari na uguo cindano iria tumaheaga ri ni ya gwikira insulin thiini wa mwiri wao. Ni kuri muthemba ungi wa cukari tutaga type 2 nocio niguo andu aingi moe rira andu maugwa uhoro wa murimu wa cukari ri moe ni type 2 iria nyitaga especially andu akuru no riu thiku ici niturona ni urathio nyitete nginya andu ethi mena miaka 30 kindu 40 kindu. Murimu urehagwo ni ki? Bado ni tauga wa mbere mwiri waku nduraruta insulin ya kuigana uria cells ciaku irathi ikurite ri murutire wacio wa insulin ukanyiha. No ndungiri no ukorwo mwiri waku nduraruta insulin ya kuigana no hari thina twita metabolic disorder na githungu ni kuga atiriri mwiri waku ndurahota gutumira insulin uria kwagiriire. Ikuo thiini wa mwiri no ndirahota gutumika uria kwagiriire. Maundu macio magatuma wakota na insulin ya kuigana kana we nayo no mwiri ndwahota kumitumira ri cukari ningi ukambata. Acio ni tutitaga makona type 2. Na riu no ukore ni maraheo dawa mamerie kana ni marethesha na makameria dawa. Ucio ni murimu wa type 2. Ucio ni unyuagirwo dawa kana mundu agethesha. Ni kuri ungiuka riria mutumia ohanda tumita gestational diabetes. Ni undu ucio wa ukorwo we murituri undu ucio ni rehaga murimu wa cukari na no reginya murimu wa pressure. Ukora mundu ucio ndaraina cukari atahete ohanda thutha ciumia cigana na kagia cukari agia mwana thutha wa wiki ta 6 cukari ucio ugacoka nomo. Iyo tumitaga gestational diabetes. Uguo icio nicio itumire cingituma mundu akona murimu wa cukari. Turakiri kuyuria atiriri dalili cia mbere cia murimu wa cukari koragwo ihana atia? Maingi tuge mundu na kwena murimu wa cukari mucina ndaramenya. Na nikio tuga mundu oke screening ndwaikare mwaka mugima ndori wahituka hau thibitari-ini kana chemist-ini kwa gathima cukari wako nyone ohana atia tondu ni murimu ucio ni ukiraga we thiini wa mwiri na symptom onemwe. No riria wakinya kwiyonania mundu ni anyotaga muno. Kaigua uranyua mai ukora mundu anyua mai nginya na njagi aranyua mai daranyotoka kwiheo gwikiroko ka gwituko ena nyota ukirite githimi
Undu uria ungi uria uranyua muno ni ukora ni urathi bata munini maita maingi kwaigua ni urathi guthuguma maita maingi andu ngi ni ukora ni mahinyiririkiire ni mateire kiro muno akagia na weight loss na ti urenda thiku ici andu ni maenda gute kiro akora ti intention ti ati no urenda kunyihia urito waku no ukora no ni uraria mundu tauga ni kuria araria piu nginya hutaga muno na arenda ena appetite iri iguru muno na nari irio nyingi no ni arahinyirika mwiri kiro ciake itirongerereka uguo appetite yaku eko iguru gakona ni uranyota muno ni urathuguma muno ni urate kiro na riu riria wathie muno ri ni ukora mundu ena thina wa kuona ukona kaigua ni auga na igua tatarona wega ni ona dim kana ni araigua thiurura na rimwe andu ni moka mena complication already to maingi mundu ni ukora ndaramenyaga na cukari riu ukariria cukari ukoreire muno thini wa mwira ukaginya ugakora ndareigua ena kindu twitaga diabetes na diabetic coma ukora mundu ni arigirwo agika thibitari tugakora ni cukari urari iguru no ndaramenyaga uri iguru ucio nicio dalili iria ungiona na maingi ni ukora andu ni marage infection kana mundu ni yage ihuha okone atumia ni marajia gwithua muno ni makagia discharge ni mage infection cia mathugumo skin diseases ni iroka muno uguo ngiona we na infection itarathira ihuha thundo itarahona ya hona kaumengi wakora wina karonda ni kaikara muno kage kahona watihio nginya ni karwaya hanini uguo kana kahio kiranye ni wakora kironda kiu ni kiraikaragite gitekuhona maundu macio no makoma kiugatiriri no ukorwo wina thina wa cukari uguo ni wega guka tugathima tuga confirm kana cukari wa iguru kana hena thina ungi ni kuri na irio turaria cingicungiriria mundu gukorwo akirwara murimu wa cukari mirire itu ni cungagiria muno mirimu niteta non communicable diseases kana lifestyle diseases na cukari ni umwe wa mirimu ucio uguo kuria irio cina cukari muingi muno kwa jore tutaga processed indo cina cukari muingi na kuria starch na githimi kiri iguru muno ri na indo na ndogo icio processed especially processed tondu no ukiria starch no kuri indo iria cia kimerera cia andu mangwaci tukuragia mugunda na ni kuri iria tuguraga supermarkets no ciothe ni starch twabe tutaukwo guo mirire itu ri ina nirakuruhanio muno na pressure na murimu wa cukari sori na pressure hamwe uguo ni wega kuria diet iria tugaga ina vegetables nyingi mboga na nyeni nyingi no ukanyihia starch tondu andu mauga andu aingi thiku icio akarura matinyo wa cukari ni wa dufia matikage murimu wa cukari no njire mwiroreria atiriri cukari ni mwe ya starch iria tukona cio uguo ngima ni starch nduma ni starch ngwaci ni starch madathi ni starch indo cio the ni starch uguo ndungigora nywa dufia no ubagirwo ngima thani ya rutara na tunyani na gafakuri keho kanini ndio no ugire nyeni cikagirwo kafakuri kanini na ngima thani ya rutara iyo ni mugaru kau kanini niko kena ngima kana mucere kana cabaci kana mukimo kana marigu ino nene niyo twekira nyeni vegetables kana karati utinangire wekira terere wekira managu kiria kironeka mugunda kwanyu nyeni mboga kwa wingi nicio irio twage no ko tukiria muno tukongera kindu tuta legumes ni abosho kamande ndengu icio tukongerera hau niguo waria legumes na mboga kwa wingi ni kugiriria murimu wa cukari kuringithanio na kuria starches na kunywa indo cina cukari muingi gucire kiru kiu gukira ha he mundu anjira tori ndagitari kana kuria ngima kuria mucere cabaci no icungirire mundu gukorwo akithina mbere na kurora murimu uyu wa diabetes kana murimu wa cukari guciria kwa wingi muno ikone cio portion iria nene muno thini wa thani yakwa muthenya ni kora kuiga hatikaini ya kugia murimu wa cukari angikorwo wina murimu wa cukari already ri ndagitari ni akuonetie gathani keho gako kagayanitio kuota ya thani yaku ni hagio no uko na starch carbohydrates ni cio turagweta gwa cabaci ya mucere amatoke ngima ni nini muno kuota ya thani yaku nuthu ni nyeni gakweta kau kage ni proteins uguo kuria starch nyingi gutikwega tikuga ndukarie no ukaria tunini muno haya urire gitari kana gwika exercise ni guteithagia hari kumanage murimu wa cukari uritu ni undu murehaga murimu wa cukari ugikorwo obesity na overweight kilo nyingi uguo ri exercise ni maingi ugika exercise ri ni ukora nginya uritu waku ni urahota ku contain na bado no giko we no uritu muingi na ni ureka exercise mwili waku we fit tuga we physically fit no kore na ni mundu ni mutungu no we physically fit uguo uritu muingi kana BMI iguru
ni risk ya kugĩa mũrimũ wa cukari. Exercise nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa kũgirĩrĩria mũrimũ wa cukari kana mũndũ wĩna cukari kũmanage mũrimũ wa cukari wega. Na tuga exercise to nginya ũthiĩ gym kana we mahiga, tuga ũngĩhiũka ndagĩka 30 o mũthenya, a quick walk ndagĩka 30 o mũthenya thikũ ithano thĩinĩ wa kiumia, nĩ ũrahota gwĩka exercise cia kũigana cia gũ-sustain mwĩrĩ waku rĩ physically fit. Ũrĩ ndagĩtarĩ mũrimũ wa cukari ũngĩikara kahinda kaigana atĩa mwĩrĩ ũtarĩ ũramenyeka? Nĩ gũkũringana na mũndũ, tondũ andũ mati-respondaga ũndũ ũmwe na kũringana na immunity yaku na maũndũ marĩa mangĩ mara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. No ũkore mũndũ nginya nĩ ikara mĩaka atarĩ amenyeka na mũrimũ wa cukari, na kũrĩ ũtegũikara naguo mĩeri, mwĩrĩ wake nĩ ũkũmwĩra nĩ egwĩkora nĩ ũkire thibitarĩ to mwĩrĩ nĩ wa mwĩra he kaũndũ gatarathi na mbere. Ũguo tũtingiuga atĩ nĩ thikũ kana ciumia kana mĩeri kana mĩaka, no andũ nĩ maikara nginya mĩaka matarĩ mamenya mena mũrimũ wa cukari. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, andũ mathiĩ screening. Ndũmenya wĩna mũrimũ wa cukari rĩmwe na rĩmwe, na rĩrĩa wakinya kuonania ndariri nĩ kuonania ũikarangĩte naguo na nĩ wanjĩtie gũthũkia ciĩga ciaku cia mwĩrĩ na thĩinĩ. Ũguo woka wahĩtũkĩra thibitarĩ, thimwo cukari nĩguo tũmenye kana wĩna thĩna ũcio kana ndũrĩ. Rĩrĩa waikara na mũrimũ wa cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ, ndũnakorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ, ndũnakorwo ũkĩamũkĩra matibabu, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkũrorete igũrũ? Kiuria kĩega mũno Wakarura, tondũ andũ mauga ndagĩtarĩ ndĩranyua ndawa na ndiraigua ũru. Niĩ ndahonire. To cukari no ũkorwo naguo na ndũraigua ũndũ. No ũngĩikara na cukari na ndũra control ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũgĩa complication. Na sorry to say ũngĩthiĩ kũrĩa kũrekwo dialysis, andũ aingĩ me kũu mena thĩna wa cukari. Tondũ kohe organ ĩthũkagio mũno nĩ cukari nĩ higo. Ũguo andũ mena cukari rĩ, ũngĩaga gũ-control cukari wega rĩ, higo ciaku nĩ irathũkio nĩ cukari. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkora andũ mena cukari makĩgĩa ironda mũno, nĩ ũndũ nerves na mĩkiha ya gũtwara thakame magũrũ-inĩ rĩ nĩ ĩthũkagio nĩ cukari. Ũguo mĩrimũ ya kũgĩa ironda nĩyo tita diabetic foot kana diabetic ulcer yũkaga nĩ ũndũ wa complication ya hair nerves na hair nerves na nĩ kũrĩa kanyama Wakarura, hair nerves na so ũguo gũthũkia nerves na gũthũkia mĩkiha ya gũtwara thakame, mũndũ akora nĩ aragĩa ironda cia iria tuga diabetic foot. Andũ aingĩ mena thĩna wa cukari nĩ ũkora nĩ marengirwo nginya magũrũ kana twara nĩ twarutirwo. Mũndũ nĩ karũgano hau itũra, mũndũ aregirwo kũgũrũ kana kara gakĩrutwo nĩ tondũ wa kĩronda gĩtahonaga nĩ tondũ wa gũkorwo na mũrimũ wa cukari ũtarĩ controlled wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ maitho Wakarura, andũ nginya nĩ thĩna wa kuona nĩ ũkanaga mũno na thĩna wa cukari, nginya ũgakora andũ amwe nĩ mararemwo nĩ kuona. Ũguo nĩkĩo igua ndagĩtarĩ akiuga mũke kiriniki no nyue ndawa o mũthenya, no gathima cukari o mũthenya, no ũrĩa irio ũrĩa tũkwĩrĩte, na nokahakisha iratũ citirakũhinya mũno ndũkae kũgĩa kĩronda. Okorwo nĩ ũrarenga ndawa ciaku ũtũmĩre kanero kata no ti kanyoi gatikae gũterethaga gũtinie. Ona mũndũ wekĩra gumboot andũ a gwitũ Nyandarua matũraga na kobokobo citigaga gũcine, tondũ cia gũcina ina mũrimũ wa cukari karonda kau no karehe thĩna mũingĩ. Ona tondũ nĩ complication iria yumanaga na mũrimũ wa cukari. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ vessels, blood vessels, mĩkiha ya gũtwara thakame nĩ ĩthũkagio nĩ cukari. Rĩu ũgakora mũndũ ena thĩna wa ngoro kana andũ nĩ maragĩa nginya thĩna wa stroke tondũ mĩkiha ya gũtwara thakame nĩ affectirwo nĩ gũkorwo na cukari ũtarĩ control. Tuna ndagĩka ĩmwe na rĩu tũgwĩka atĩa tondũ ciũria nĩcio ciraingĩ harĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ta njũrie ndagĩtarĩ, mũtumia wakwa agĩire cukari akĩheo mwana nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ ahona. Kũrĩ ĩyo tuge gestation, kũrĩ andũ magĩaga cukari marĩ aritũ, magĩa mwana cukari ũcio gathira, no kũrĩ andũ cukari ũcio tathiraga agakorwo na mũrimũ wa cukari kumania na hau. No wega no gũthondekwo, na kuga wĩna mũrimũ wa cukari ti kuga ndũngĩgĩa mwana. Haya, nĩ maheni marĩkũ mokanaga na ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari kana mĩthi ĩrĩa andũ makoragwo nayo, na ningĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kĩmerera na mũrimũ wa cukari? Twambĩrie ndawa cia kĩmerera. Ndawa cia kĩmerera niĩ njĩra mũndũ bata nĩ cukari ũgwe. Angĩkorwo wanyua ndawa cia kĩmerera cukari nĩ ũragwa rĩ, tũtigũkorwo na mbara. Ũguo no nginya ũthime. No gũtirĩ ndawa cia kĩmerera ihĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũguo ũkai thibitarĩ, ndũkae gũikara ũnyuĩte ndawa wĩcirĩtie cukari wĩ thĩ, no ũrathiĩ na mbere na gũthũkia mwĩrĩ. Myths nĩ atĩ wanyua ndubia ndũkũgĩa cukari. Iyo nĩyo miti ĩrĩa nene mũno ndĩrona thikũ ici, atĩ ndikwenda kũgĩa mũrimũ wa cukari, reke ndige kũnyua cukari. Nĩ wega kũnyihia gĩthimi gĩa cukari, no ti kuga atĩ waga kũnyua cukari rĩ
kugia mulimu wa cukari all right Yeah. haya nigetha ugio horo nani tukirikiria ni ati ni maundu matatu mariko mundu angifatara gwika nigetha akorwo akinyihia ugwati wa gukorwo na mulimu wa cukari. Wa mbere turore mirire itu turie healthy diet. Undu wa keri to maintain healthy weight dugakorwo wina uritu munene. Na wa gatatu unyihie stress. Wira mwathani akuhe thayo niguo ndugakorwo wina maundu ma psychologically ndugakorwo wina mental stress. Koguo athuri mehere thayo nigetha matikakorwo mena mulimu wa cukari. Hau no tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma tha ithatu ngatho cia mwanya ni gutwihokera mathaa maku muhoko wakwa ati ni wathoma kaundu nie gitwa riakwa ni wakaroro wanyitu nake mutithirie na njira ya Shekone Stanley Kinyanjui ari othe matuma mohoro ma muthenya wa umuthi makinyanire ngatho cia mwanya muthenya wa rucio cihanda wega thaa 10 nginyagia thinacera cia rucini tucemanie Inooro FM thereruka geno tuko mwega. Lipia KPLC na Maji direct on the KCB app or dial *522#. Time to pay my girlfriends. KCB Bank, for people, for better.